Igoti INENE rĩtarũranĩtie ironda cia makĩria ma mĩaka 27 ngoro-inĩ cia andũ arĩa maguraririo kana magĩkuĩrwo nĩ endwa ao mũtuthũko-inĩ wa mbomu wa mwaka wa 1998 wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ. For the public interest to each and all of the following. One thutha wa igoti gũteanĩria cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ matigaria na atharĩkĩra ĩno hamwe na andũ angĩ arĩa endwa ao makuĩrĩire tharĩkĩra-inĩ ĩyo makĩenda marĩhwo nĩ thirikari ya Kenya ngarama na hathara ĩrĩa mathire. I find the petition lacks merit and I hereby dismiss the same in its entirety. Each party shall bear its own costs. Kuringana na mũcirithania MUGAMBI, wĩira ũrĩa andũ aya maratemanire igoti-inĩ ndũrarĩ mũiganu kuonania kũna thirikari ya Kenya nĩyo ĩciĩgiĩ tharĩkĩra ĩno mbere ya ĩtabanĩtio. In my humble view, whether the government of Kenya should take legal action against the government of Sudan, Iran or France or French bank BNP Paribas for their suspected involvement in the US embassy bomb blast terrorist attack of 1998 requires delicate weighing of many factors that include high-level political consequences that comes with taking such action, which this court feels restrained to take, as it requires balancing of various interests which include political and diplomatic consequences. Handũ-inĩ hao andũ aya nĩ macakaĩte itua rĩrĩ makiuga nĩ rĩa kũmatumbũrania harĩa atigarĩte kuona matũire na ruo rwa mwĩrĩ na mĩtangĩko ya meciria magĩthingata kĩhoto kĩao kũrũmĩrĩra kĩrĩa maugĩte thirikari nĩ yamatiganĩirie. If the ruling class were affected in this, we could get justice, but now this is injustice, pure injustice. If we cannot get we cannot get justice in Kenya, in our own country, kama hao ndio wamekataa, Wamarekani watakubali aje? This is serious. Ona kuri uguo mũcirithania MUGAMBI nĩ ugĩte na gũtuĩka nĩma a Kenya nĩ magereire ihinda iritũ igoti rĩtingĩtua cira na kũmaiguĩra tha amu no nginya wĩira wa kũigana ũtemanio mbere ya igoti. The prayers are not aligned to the mandate of the Attorney General under the Constitution or the statute. The Attorney General's role do not extend to singularly suing foreign states to seek compensation on behalf of individual complainants or with a view to seizing their assets. Such a move would involve high-level policy decision-making in the executive, as it could have massive foreign relation implications between Kenya and affected states. Mũtuthũko ũyũ wahanĩkire tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka wa 1998 rĩrĩa itoi cia Taliban ciahithũkĩire ũbarũthi wa Amerika gũkũ Nairobi na ũgĩcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 212 na angĩ makĩria ma 4,000 magĩtigwo makĩhonia nguraro. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.